Thegi ogethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Josan na bendi yake ni makorwo maringithia rwimbo wega muno na matithiete ne megucoka maringithie inge nyingi na tumenyane nao makiria metagwo Josan and the band. Nira kinya hinda riria ngukwirite tukwaria uhoro wa wira wa ugaceru na mugani uria ndina ke studio ni mutumia na ndekuriga ni oikaine etagwo Jane Mugo, akorwo ari private investigator. Niwe koretwo mohoro-ini muno, ngatheti-ini ndekwaga, TV-ini cito ndekwaga, radio-ini ndekwaga, tondu aritimurano arari nayo na ruhonge rwa borithi. Ni areketie gukinya na macio nimo tukorwo tugicira tumenye wira wao ni uriku, na ungikorwo na kiuria kana wonio wothe ni uke kwitukira namba ya SMS ni 22488. Niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kukumagwo. Madam Jane Mugo, geithia na karibu sana. Ndageithika muno. We mwega? Ndi mwega rucini. Ni wakaga nego karibu sana. Asante. Tareke tukumenya makiria. Jane Mugo no aumite ko ekaga atia? Jane wa wira wa Mugo ni mutumia kana kuma kundu gwitagwo Kirinyaga County. Kundu gwitagwo Gicogu Division. Njuki-ini location. Na no wira ndikirutagira Nairobi na ni koragwo still ndina ma office Mombasa na Thika no njiarirwo iteruni ria kundu gwitagwo Gicogu Kirinyaga. Negua ndukimageithia andu a Gicogu. Andu a Gicogu ndamugeithia mugeithike aciari akwa Peter Mugo na Beatrice, my sister. Group ya iri tukoragwo na mo 12, the 12 girls wa maitha, my family arata kwothe na andu a Kirinyaga County ni ndamugeithie mugeithike. Negua thank you. Mumega. Asante, geithine cia kinya. Na we karibu sana guko kwa Inooro. Wega. Wira waku ni uriku? Wira wakwa ndajiria kambuni ya kuchunguza maundu na litarabe ndambere na kuruta wira na andu ma thirikari. Ndi kundu gwitagwo Mururi County. Mururi ni shopping center ire koragwo bakubi na gwitu. Thutha wa kurikia thukuru ya form 4 Karoti Girls. Ni twakoretwo twina challenges cia insecurity Mururi, twakorwo twina ici maroka andu marendia bangi na maundu maingi na kwoguo ni twekarire thi na aciari makuu makimboya tuthi tukone mwecimu witu etagwo Mathakarua na ni twambirie kuvingura police station yetagwo Mururi police station. Kwoguo tukiambiriria kuruta wira na community muno to fight tukirwa ni uboro wa andu ara matugiaga tugikira bab kwari na kigwanja kia yitwa na tukibota gwaka police ambayo yokire giakwa litwigitwa Jane Best police station. Kwoguo ni kudanjirire na ndirio kuu ni ndacokire kwari na munene wa borithi monire wira ndiraruta ni wira wa bata na makikijita Nairobi na niguo ndambire kuruta wira na borithi ndi undercover. Riu kuma bindi curi ndacoka na thutha na ndurito na riu no nitikithia mucie maingi. Turaria wira ucio kwa ni hinda rigana twakoretwo we ukiwuruta for the last miaka 15. Miaka 15 tutawira wira wa investigation na security na kubudithia andu uboro wa kwigitira in case of anything. Andu mothe makubata kuthi training ya borithi kiganjo kwoguo ni trainite andu ono uboro wa guchunguza kibinafsi otabara the same process borithi mekaga na riu tugekaina private capacity. Negua ati kambuni yaku itagwo atia? Itagwo Trimo Security and Private Investigators Limited. Na mwe Nairobi? Twi Nairobi na nitukoragwo na branch Mombasa na ona Thika rim tukoragwo na branch na representative all over the country. Ona nja maburu ni koragwo na ndu na case ringi betwe ni andu kana NGO kana kambuni ngatuma na okoti kubata guthinga tuma tu makapata kuruta wira ucio. Yes. Atireciria riri reumanire na mitugo miuru ya woici na wendia wa indo njuru kwa Gicogu. Tabangi na ndu maundu maingi muno no ugakorwo at the same time ugakorwo borithi maku ni maratuka overwhelmed marabotana kuruta wira. Ugakorwo ringi taru wonire muthikiro ko kuma na kesi ya kuma na robbery gwikikite bandu borithi ni matengera to that scene of robbery. Ugakorwo ringi at the same time kwina mundu ngi auragire at the same time kuna kundu kungi kwina andu mararua koguo kona borithi ona makiendaga gukorwo maratengera kundu kwothe kwina crime matingibota koguo rungi siria as a Kenyan who is a patriotic and dena interest ya gwitu na dena interest ya thirikari itu ni wega gukorwo twina company kana twina andu turaruta wira makutethereria borithi na guo ni kundu ritenjikite nginya umuthi. Negua good. Uri ta mutumia ni wira muhuthu ni wira murito yani ugutwarithagia ta wita mutumia wira-ini uyu wa ugaceru? Ta mutumia no njuge ni wira one thing ni wira ukoragwo wina challenges nyingi muno no ni wira still na ndawendire tondu ni wira utawendete ndungibota gu succeed ni koragwo kwina challenges whereby ugakorwo ni wira ukoragwo male dominated andu aingi maruta wira ni arume na kwoguo makorwo ringi mena matharau makarigwa we mutumia taru ni ndirikanaga covid about
2010 mwaka wa 2010 ndareterwo kesi ta itha kesi nyingi muno riu andu ringi magakuragia we mutumia niki kiratuma ureterwo kesi cia bata kesi cia pesa nyingi kesi sensitive tukarega kubewa na ringi urakona andu me thirikari-ini challenges ringi ni ukubewa wira ni mundu riu mundu na gutuma wira Tanzania kana mundu na gutuma wira Mombasa wira wa kubera ringi ta 1,000 na wathi kuria okoro ukubangite wira uyu waku urutwe ringi na 1 month ugaforce kuruta wira na 2 months na ringi ruberwe pesa nini riu challenges ici ni tukoragwo nacio cia gutwika underpaid arafu ringi ni uthire guchunguza wira na nduramenya mundu ra involved ringi ugakorwo mundu ra involved ni mundu senior in the government kana na mundu mweyane nake riu kesi icio ugaforce kuaboti ukera mundu ra wira ndio bata kuruta na kuthreatenwa muno ni andu na ringi ukarumwa tondu ringi not now tondu ndikina andu mawira mathia wira ni ndithiaga field ugakorwo wina challenge ugakorwo mistaken identity koguo challenges iko kwa nyingi muno. Haya mwarikia gwika uchunguzi wanyu na private investigators ni Kenya? Yeah, we are, but no, what I know to the ones I know kaboni ranjwe iria twanaruta wira nacio kwina kaboni te 10 wa registered no kwina mangeru still who are metagwo briefcase investigators matena obisi mundu ringi egagwo no bete guchunguza kaundu maratu ringi wakora marathukia wira mundu arikia guchunguza ri wira ucio autwaraga ku ni gukutipedi kwa mfano tari ungikorwo ni kesi ya criminal reported in a police station uguthi mwikare for example kwa ni ngari irayitwe na borithi ni machunguzite ngari icio na mataramenya barieri tukathi twachunguza tukatwarira the same information to the police ni guru ngari icio igatuika recovered na mundu ucio atasuma gatore gotini no kuna kesi cingi tutainvolvaga borithi kwa mfano kungania mathiri ria turongania mathiri sana turutawira na mawakiri ni gutubata kurutawira within the law tutegukivunja serio ira tura protect koguo mawira taruga tuge ni maundu ma kufuata mundu arakibenania na mpango wa kando tutawe mutumia kwa gikinjire kama ungufuate ndengibota gutwarira roya kana borithi gutwarira mutumia ku report isu atirire taberuga mere haujeni mogo tondu na wira ucio ni murutaga wa guchunguzira mundu kiria ci ni gutethie tari ungikorwo mundu ringi tari umaga wira utukuno na njira ndaru nukunjiraga irorare na irobi nurafuatwa mutumia ku ringi na kumestikire uthire kuthondeka bietha ya kwetha bietha muthuri mutumia rero ni arata maku kana arata make na kamuanga nageri muci ungi riu ni ta investigator private ni kubata gukufuata na ngapata kera mutumia ku asai kama uwe ni wira ne besara kwetha ndarare maundu maingi koguo it is not just kufuata kubenania ona rimwe ni tutethagia marriages nyingi ringi maundu ma seti andu mena divorce mena kesi ya divorce wakiria agatunengera wira kaugwa riu ta umufuataga atia mutumia tuge tari wakwa okekwa nywa mwire atiriri chunguzira ikamau ndirona tena muci ungi riu no andu mako maikuta wira ucio no kubuthire motorbike no tubuthire ngari guku depend kwa andu mangi maruta mitugo yo matena ngari matena motorbike kwa andu mangi mabuthagira ndege okoni ndege mundu akwa koya ndege okoro ni kuguru rutire we ni mundu akwa koingira matatu akafuatana nake koguo ni guku depend no turafuata no githe hwatire no gwati munene tondu mundu angimenya ni arafuatwo no ngikimenya ati no rakidina ndu trade ndu intelligent na ngaistiro ni ndu amitugo icio rekete miega agagu confuse koguo we always get them tutire twafiru mugakorera mundu maingi muno maingi muno aya thegio hari cira muri mwachunguza ukarika ukariga kana tukarikia masira in fact 90% kama wira wothe ndanaruta let me be honest ngabewa ni thirikari ngaruta ngabewa ni muingi private individuals makambuni NGO gutire kesi yakwa ndanafiru kesi ira ndanafiru ni kesi rothiete ukabewa na ukaribono ruga tuka compromised ningi mundu nathire I don't want to say at specifically ni muborithi ona mundu muraie na thirera mundu uria ungi no rafuatwa in the process it took a backfire of which it is 20% mawira maingi marada anaruta ni to succeedete na nikero na danabe certificate ni thirikari danabe certificate ni NGO kando Kenya Human Rights to mawira mothe danaruta ni to succeedete haya ngurani yanyu inyumwe private thirikari endekire ona andu maruta wira ta inywe ngurani yanyu na thirikari ni iriku na niki kingetuma inywe muratoria kuria athirikari mararemwo kana kuria investigators athirikari mareka kahora undu kwa ihinda inene challenges ira ndingigwa ngurani itu na body the first of all
one thing ithuĩ tũkoragwo tũbeagwo wĩra tũga succeed nĩguo tũrĩkie tũbeo wĩra ũngĩ na nĩguo current tondũ most of the current andũ arĩa mokaga gwitũ kambuni-inĩ na andũ arĩa mathiĩte makaripoti especially criminal cases na rĩngĩ borithi ũgakora nĩ marakorwo matena capacity na ti atĩ matiũĩ wĩra ũgakorwo borithi nĩ maragĩra 3/4 of our police nĩ mararuta wĩra mwega mũno I can tell you that Kamau no ũgakorwo kwĩna 1/4 of them matena passion ya wĩra wa borithi na rĩu nĩmo marathukia kikosi cia borithi no aingĩ nĩ marutaga wĩra wega na tũtũre tũtete wĩra na mo mena mũcara mararĩbwo at the end of the month no thiũ tũtirĩbagwo mũcara at the end of the month nĩ ũgoka ũkanengera wĩra ngũganĩrie thirĩ ũkambe 50% wona ndarĩkia wĩra waku nĩ ũkũbe balance kana ũkanjĩra mũndũ akwa no ũragirwe nĩ reportete case no borithi matĩrĩ ma succeed wona twa succeed ũkarĩbwo balance koguo tũrutaga wĩra 24 hours to succeed mũndũ ũrĩa arokĩte gwitũ atemwĩganĩru ngoro akeganĩra na tũkanja kesi ingĩ nĩguo rĩu ta harĩ ha mũndũ gũcunguzĩrwo mwendwa wake rĩ harĩhagio atĩa tarĩ mũthuri oke agachunguza wife kana wife oke chunguza nĩguo kũdepend na maũndũ maingĩ no kwa mfano nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa Beto angachunguza mũkulima wa kawaida arĩa arĩma mĩciri kwa mfano na mũndũ ũngĩ let's say a VIP a member of parliament of course charges cia ũrarachunguza VIP mũndũ ta mũndũ gatuge mũndũ wa siasa nĩ tofauti na bara ũgũchunguza mũndũ ũrĩa ararĩma mboco kana mĩciri nĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondũ ũngĩkora rĩngĩ kwa nĩ VIP kaingĩ nĩ mathiaga kĩrabi high profile clubs no nginya wĩingĩre kĩrabi kĩu ũtuĩke member ũgakorwo rĩngĩ ari mũtumia ndathi mũcemanio Naivasha bendi swara ugathe Naivasha mũcemanio no ire ndege athi Mombatha koguo tũkona na tũgũboca kwa ndege koguo marĩbi ma mũndũ a important person kana VIP kana politician makorwo me a bit igũrũ gũkĩra marĩbi ma mũndũ wa kawaida angĩ nĩ mũndũ wa kawaida gũtũmĩra matatũ koguo tũkũmĩtĩra matatũ ndikwenda kũria thiri cia wĩra tondũ nĩ njũ ndũngĩkĩnjĩra thiri cia ũrĩa mũrutaga wĩra ũyũ no mũndũ no amenya nĩ aracunguzwo tarĩu niĩ no amenya atĩ nĩ ndĩratuĩria very rare but we have had one or two cases kwa mũndũ wa manamenya na mangĩmenya we always withdraw mũndũ angĩmenya tarĩu ũthiĩ ũgatuge wĩ kĩrabu wĩ mũkawa-inĩ kana wĩ ona kanitha twanathi kanitha ũgakorwo pastor kana whoever nũra ena vituko tarĩu ndanakorwo na case pastor atomanĩte andũ makoragwo nĩ ũndũ wa kanitha yake gĩa fuasi koguo mũndũ angĩmenya baratuĩka the first thing is to take care of your security ku security anja no nginya wanjĩrĩrie yourself kwĩ kinga koguo no katũ withdraw cases tũgatigana nacio haya ndĩ ũrarĩ na nditimũrano na borithi na gũgatuĩka nĩ wĩhithĩte na gũgatuĩka nĩ ũretigĩra maya gũkũgera ngero onakorwo ũhoro ũcio ũrĩ igoti-inĩ na njĩra nguhĩ mũno tũtekũingĩrĩra cira ũrĩ igoti-inĩ rĩ nĩkĩ kĩarĩ ya kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere one thing bara ndĩngĩkwĩra ĩtiarĩ kesi yakwa na thirikari nĩ kesi yakwa na andũ aĩrĩ me thirikari-inĩ arĩa twananjĩrĩria namo ũgakorwo nĩ marakwa nĩ ndĩrabewa wĩra 2015 na rĩngĩ the same person ndĩramũkora 2019 ũgakorwo nĩ mũndũ we involved kesi ĩrĩa ũrabe tarĩu gĩcu yarĩ ya mũgũnda 2015 nĩcio ingĩrĩwe last day ya indimenda kũdipotwa ũgakorwo andũ arĩa matanjirwe o 2015 marĩ involved na andũ arĩa ndĩrachunguza me thĩinĩ no ti thirikari ya Kenya tondũ ndũrĩte na thirikari ndĩraruta wĩra na thirikari nginya ndagĩkeno koguo nĩ mũndũ agetigĩra akauga Jane nĩ ndĩrerirwe tondũ still nĩ twacukanĩrwo nĩ mũndũ akiuga Jane na mũndũ mũna wa media rĩtekweta rĩtwa nĩ marakũbuata koguo andũ acukĩra gĩatũmire meke ũguo mendaga nĩguo by the time story na ndabuataga ituĩke exposed makorwo mandũkĩrĩtie rĩtwa na nĩkĩo kuma mũthenya ũcio nginya mũthenya ũcio mandĩkire story no ina certain page ndarĩ bandu makawa ndaumire ngĩtiga kwa mũcina kuma bende suta makaka mau gũtirĩ mũndũ oka kũnjũria kĩũria ndageria na nĩ andũ twaragia namo anene mao koguo te thirikari njũru te borithi ciothe njũru gatwario boro wama nĩ borithi ũmwe aĩrĩ magakorwo nĩ involved na crime koguo the only mangĩ intimidate nĩ kũthũkĩria rĩtwa nĩguo magere pull up the other police and again ndĩrĩirwo nĩ borithi kwĩ ndĩrabangĩrwo tondũ the borithi nĩ yega mũno tondũ mandethirie tiga nĩ borithi kama nĩ ndĩngĩre mũkuo nĩ ndĩngĩoragirwe tene tondũ no mokira makĩnjĩra Jane nũrabangĩrwo nona na ũmwe mũnene witũ na mũngĩ one of them nĩ junior na nĩ andũ tukuma 2015 ndanakorwo na ngucanio namo ngĩthi gũchunguza kesi ũgakorwo rĩtwa nĩragwetwo it's not the government it's not the whole police nĩ andũ aĩrĩ atatũ okay ti rũhonge rũgima rwa rũhonge rũgima na nĩ mega mũno tondũ nĩmamandethĩtie na nĩmamanginyĩtie bara nginyĩte karĩ cira ũrĩkũ wacunguzaga nĩ kesi ndĩrĩbata gũkwĩra we ũkaruta mita ndaona we Kamau ũkona bara kũrathiĩ na mbere ndakenda wĩra mwĩroreri ũtathomire okay nĩ kesi yarĩ ya
aende mokite makania puruti in fact ni andu airi umwe ani approach andu mamukonete 40 million na ni mundu kuma Meru no is a senior businessman in this country agakorwo ena warranty ya gukamata andu athia atwara warranty yake bandu betagwo Spring Valley Police Station for a whole month makarema no gukamata family yo no riro kira kimbe warranty yo ndabotire kwandika andu magitio ni hukasi kwa hiyo gate tugikamata andu magitwara igotire makiobo menjera airimera ngata police station na ungie industrial police station kogwo ni macokire borithi stondo mararutaga wira na mwiri tuwe mwindi makimira ukwenda wandike ripoti uge njeni na kuthiretenire kogwo akiandika ripoti ya mabeni kesi ya kere ni aindita mamenyete tene muno 15 years ago through the late CS Kaisari magoka makani approach makajira njeni ni turarengatiro obisi gwitu njeni ni turaburirwe ni mainisi na ndumebo borithi maratinda gwitu makioya mbesa maratutunire bunduki ni maratutunire passport ni maratutunire ngari itu emwe na twara borithi gaturenga twari ni ungiteki kisio na process renda kire ne twagwo ni gwika ndambire kuthi borithi na report tenge confirm ngicoka ngithi ngirikava indo ngirikava ngimenya kura bunduki ri ngira borithi ra twari nacio ngimenya kura ngari ri ngimera ngimenya kura passport ngibewa na ngisaini marua na makibewa passport ciao koguru thina kesi teru ni ali andu frustrated ne borithi a few not all of them tondu nginya ngithikiria expose area ali ya citizen kwina muborithi marari maingi muno katutangeta kumagweta maritwa to protect them makiuga ni matheretenetwo namo kogwo ni kesi ndatethagia andu menda kudipotwa riu ara marakarite igwa macokire makiuga ati general rutire nyama muromo ati ndirarutire nyama muromo wao kanywa kao riu ni mambire kunithireteni na kuma bindio I thank God duikete this strong muno na andu ni mamboerete muno na ni retrete nginya kesi nene gukira ico haya thengio John Mogo uri waheo wira ukarega kana we urutaga mothe asandana ba wira ngarega for instance riu ungindetera wira ya mundu njui ndingiruta ungindetera wira unataka already woka wina bedded mind taru for example no woka werwa ngania na arenda gukura kana ngania na afia ukewitikitia ati urenda nguretere bisangi kuonia kama gwe na afia ndingiruta wira tosu wako implicate people kana gusingisia andu nyetaka kuruta wira independent ndarikia ngubata go proven in court of law ndingibata kuganitire kire uchunguzi na this is what I found kugwira waranda analegana wira wa fitina taru ngijira ate because fulani ni arenda kurugama gite gya Kirinyaga na tondu fulani ni thu yaku ambire nyandike maundu mama ben I can't do that yes haya good borithi ni mona atorutaga wira wao to matunyaga wira uria wi wao not all of them one or two no juge one or two tondu kuona andu ndanabe wa wira magacoka mageta client na makagwa niki kiratumire twarire Jane wira na ndugaturetere morio guna ke client akamira kisenda reported 3 months ago mutire mwaruta Jane aratekire 1 week ku succeed kogwo kwina mo airi atatu I want to be very ndenda gutuika very honest asino mo matu yakatherete na ne borithi ara corrupt aria iguta no te borithi ciothe tondu aria still mena passion na marageria kurwira uboro wa ku protect thirikari tu ya Kenya ni makenaga na makani support ginya ndagikeno kwina borithi senior junior turaruta wira namo tondu ni marero na ira kona magakena no aria mikora ni thu number 1 kwi Jane we borithi mekora we for true that is a fact na nikero na ginya president ginya CS Matiang'i the other day taruno ni kayore mithenya ungi nironire biria Kimani kioria wire Kimani oragirwe I remember my lawyer was killed one of the lawyer takwa Chesoni na oragirwa no borithi kogo borithi nega no katakati ka borithi ndukiaga iri atatu marathukia kikosi kia borithi Kenya na nicio turaboya ngai our president our CS our inspector general mararuta wira mwega muno ma take charge on that na mata kumeberia ndenda tuhumuke no riri Gaceru mwega ni mundu wa mitugo hana atia ni mundu wa muthemba uriku tondu no ukura ringi he mundu urerorera na no enda gutuika Gaceru kana mwana wake atuike Gaceru ni investigator I know yes I know investigator kana Gaceru mwega ni mundu one thing akoragwa endete wira wake deep from her heart ugakorwo nurenda wira uria uraruta undu wake no nginya ukorwo wi mundu very courageous ti ati mundu wa guoya tari wabe wa wira tu ugakorwo ni uretigira undu wake no nginya ukorwo mundu very honest mundu tangibata kugura both sides tondu kuma for the last 15 years ndanabe wa wira na ndumakageria kuni compromise no ndreta arugamana no jurie anybody thirikari ni itu wa Kenya kana kurada naruta gute mundu aria ni compromise akageria kumba kangetikira ni mundu atangetikira gutuika bribed ni mundu atangetigera na ni mundu akoroga na independent mind na ni mundu ginya angekua akirwirira
haki ya mundu ramubete wira. That is why uronire ngisavangia ndi kungathitini ciana ciakwa ikarumwa mandu maingi ndirarire ndirekara nti ndiraboya na ndu kubiri ginya ndakinyire ngiuga do I commit suicide ngiuga ari wona ndauraga ciana ciakwa na ndu ara ndethagia mekuthiku koguo ni mundu akorwo ena courageous na mundu mwitigiri Ngai tondu tiga ni maboya makwa still ndingire abandi tiga ni Ngai na ukorwo ndina ndu ma media andu aborithi maramena good intention no ginya no kabata kutetea na community na ku give back to community to still ne jikaga guta ngorwo na students umpara Baraka ondari on kwethia magisi wa Baraka na ngorwo director tuthiaga tukabeciana tukamatethia ni twakite thukuru ni tukorwo ni I've been to Mombasa, Meru, Kidhumo kundu kwingi gutethira ciana iria ithini not because they gitonga no ngorwo ndina ritana riaku ria gutetheria ciana kana andu aria matena binya niguo umenyaga ate mundu akuhe wira ucio ni genuine. First of all, taru ngibe wira especially wira wa criminal wira reportete police njere kuna kizu reportete kwa mfano Central Police Station. The first thing ndina nduma wira andu anana ninde matomaga police sumaga confirm case ni reported undu wa mbere undu wa kere ni butagwitia document means taru ko ni mundu wa bete thire na regete kuriba what evidence no enderie mundu ido what evidence mo na regete na thire waku it could be messages, it could be bank transfer document tukabewa alafu tukagree on payment charges na tukajiria wira though still kwa ramo kagwitu matena pesa no mukapata ku agree ruo kapata kumaruta wira later on magatu facilitate tondu no ginya we are not in the police law kogo no ginya tubata kuribwa tondu tutiri bagone thirikari no thirikari ni matutethagia we work hard na ndine gutube backup kogo wira-ini wanyu ni mukuruhanaga na borithi ni murutithanagia na borithi muno especially specifically cases ya criminal no cases civil cia kungania mathiri for kufuata assets turutaga twika na tungithima bururi manager kesi ya criminal so to involve borithi ciana kwa uja no private turutaga tutena thirikari na tikwe hithore hithete urari o Kenya muthenya ucio nderagwa ni David tungirikaranga the same day I had an interview with the Citizen they gave that and ando sumara go bithete no imandi murari na mona message kiroko ukamera tondu ndamerite ngamera kuna ndirabanga kwandikwa ngatheti-ini ndirabanga gwikira fictitious charges ni andu ndamerite andu tatano me thirikari-ini the good thing I don't want to mention names cause ni moi ni andu ndamerite kogurira ndo nderirwe ni ndandikwa ngatheti-ini DCI page I was not surprised cause ni nderitwe no ndiamenyaga which day nderitwe ni gwikira no ngirora Kamau ngatheti ra nyandikire it is one Daily Nation front page na kama hapa kiro no ngira for the last 15 years Daily Nation maturite manikavete as the best woman detective lu muthenya mane wokira wamenya mundu ni mukora don't imagine kogo ni nderitwe na ndari njui the only thing ni ciana ciakwa nginya muthi ni itumaga njigwe urungu ro tondu mumwe form 4 na neka kigeranio aya tumwendithĩrie kuhituka na thengi muno Jane Mugo uraria wega muno muno andu marakena makigwa ukiaria uguo na mundu gwitwo wa maitha wa Gatong'ora nigetha tuhumuke ajira atiri ngugeithie kama ugeithie Detective Jane Mugo. To me, she's a mentor and my big sister. I met her through Lions Club ya Ruiru Pioneer, kuria kuragwa director, and me having a passion in charity work. Ni muhota taucera micii mingi muno ya ciana cia ndigwa ta kuu wagweta Baraka kuria wi director akoiga Ngai arathime wira wanyu. Ni wega muno wamaithe ndakena niguo ni wira wanyu ni uri kwirira yani tuge taru ni wafuata ni wona wira na ni wona ndi mathi ni wajikia thina-ini no nyita ndirenda kuria ni ndire understand kana mundu akeuria kesi no ni kindoire kwa mfano kesi no ndira no ya id I am being honest to you no ngirikana kindu mweri wa mugwanja ni ndirikana gatheti ya Nairobi ni mandikite makauga Jane Mugo natigana wira wa uchunguzi ambiria foundation to ndakinyire bandu ngiona taru urabwa case sensitive ukapitani na andu just for nothing na ndingi ndokumenya ng'anie case nino koguo limwe munarigire taru ngiora case no travero ni case nginya ritaribitwe tondu muindi ro nginya account second cia bingitwe akapata kora ndepata kurutambia ni ndirikana nginya muthenya umwe tukithitwe a senior police officer tukimugurira ranji bare apa Hilton ndari nginya na tiati ndena bia ya asset no ndari na access ya banki ciake ukaruta wira ugatumira mbeca ciaku ukarara nje ukatiga ciana ciaku arafu no imagine ugacoka ru mikorera iraruta wira othe mikora ya raia na andu men kuunja mukorera arera albingura andu maiye bundu kimaiye ngari unja no we uraruta wira guteteraki ugakorwo ni uthinani thirikari no ya Kenya na Ngai no ona moni moi ni mbeca cigana ndanabwa kesi ya scandal nene muno na nijikana bidimwe Anthony John ya ugire wisoboro amagwa ni kubewa in every mbeca zetu alikava ya thirikari ukabewa 5% kuma bende suteta bwa nginya nduru ndabero ngiri magana and I was supposed to be given pesa nyingi muno rwandu ramaretire wira ndo 15 mona katakari ngijeni abero pesa akiria no ndrenda ari nginyo muthi na ni urona urekirwa ngatheti ni ta mundu muru niwe uranga icoka raranja no ndurite ndeterete thirikari no ya Kenya
ndikwenda kweta marito kuna the most top people thirikari nä ake tå rutete wä ra namo na makane congratulate no rä u makirite gå kira no nä ndä ramenya ngai empera nä makuna kaå ndå mareka rä u ndä na wasiwasi haya kuda tumae twabe tuikiri hanini nä tå racokereria twina Jane Mogo detective wä ra wa Gacero ti wä ra må hå thå ciå ria cianyu no iroka kwä tå kä ra 22488 gå kå nä Inooro TV.